Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayu imwe kwa mwere atugithie ngina gwe 90k kamso 90k kamso ri ni akimaketia ndo ingi muno na ni thutha wa mbica ciake gugikorwo cigithiunguka nyenda-ini cio kinyaniria mbica iria cirakionania 90k agikomete gitanda-ini gia thibitari mayau akihana ta mundu ukiguthitwo ni mugithi kana mundu ukihuritwo ni andu makiria wa 500,000 ni undu wa uria akihana no riu ri oma wa ndeto ni ukirikitie gugikorwo ukiyumeria na kurakirikana atiri kurigana na ndeto cia muhu kwahota gukorwo ati 90k ri mbica icio ri acikihuritwo o riria aragikorwo agithondeka video yake njeru kwahota gugikorwo ati 90k tiko kihuro agikoretwo akihurwo kana gugikorwo ati ni accident akionete no kwahota gugikorwo ati ni video ya rwimbo aragikorwo akirekereria no riu ndeto ingi cikiyumiritie ni atiriri 90k kwahota gugikorwo ati arakihurirwo ni undu wa umbani na ndeto ici cirakiumana na Waithaka wa Jane gukorwo akiandikite haria mwena-ini wa Facebook agakiuga atiriri woi my brother pole sana but nilikuambia uachane na bibi yangu kone kuga atia nikune kuga atiriri ati kwahota gukorwo na 90k aragikorirwo akihobanirio na mutumia wa Waithaka wa Jane oho nguririkania ati gicanjama giki kiyumiritie o thiko nini mbere ya igongona ria 90k kuria OJ Launcher kuria agagikorwo akiruguria rwimbo rwake rweru ruria rukiwekaine ta wariku oho nguririkania tariki tingi ni tariki 5 mweri-ini wa gatatu ithuothe tutigicamania kuria OJ Launcher na agikorwo na 90k ndagagikorwo akihonete ni kaba agagiuka na wheelchair ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.